noyo akona muciari wake. Nĩ mĩario ya andũ a nyũmba ya mũrĩithi wa Kariuki arĩa mahonokirie mwana ũyũ kuma irima-inĩ rĩa gĩkuũ harĩa atetwo mũthenya wa Monday na magĩtana nĩguo narĩ kuoneke kana andũ ao nĩ makwĩyumĩria. Kuna kwamũrũguo Jesu itu. No na mathaa 24 matathirĩte, mwĩhoko wa mwana ũyũ nĩ ũrĩkĩte gũkinyanĩra thutha wa nyina mũciari kwĩyumĩria, na aha nĩ aratarĩria ũrĩa gwathire. Mwana ũyũ nĩ ithe wa mwĩtirie akiuga nĩ akũmũrera. Muthenya wa Monday ndamũreheire mwana na ngĩmũtwara kwao. Later on nĩrĩo ndĩrahũragĩrwo thimũ kuma Naikuru atĩ mwana atetwo handũ ruui-ini. It was a shock to me, na nĩkĩo kĩratũmire njoe ikinya menye harĩa mwana arĩ. Mary wa Ngũi ũrĩa kwao nĩ ituura-inĩ rĩa Museveni gĩcigo-inĩ oro gĩkĩ kĩa Orojororok atarĩirie matikoretwo magĩikara na ithe wa mwana, kuona thutha wa kũgĩa mwana ũyũ wĩna wathe nĩ amũtigire na akĩhikia mũtumia ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩrera mwana ũyũ arĩ wiki. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũkĩria hinya kuona nĩ arabatara ũrori wa mwanya. Mangĩ mwana ndarĩ andeithia, but nĩ kũhikania hikanirie. Oigĩte nĩ aratũngirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno ya kũrĩa mwana wake akoretwo, kuona ndareciragia ũndũ ta ũyũ no ũkorwo ũkĩhanĩka, ĩndĩ ndarahitha gĩkeno gĩake. Ndĩ mũkenu tondũ ndire-expectaga mwana wakwa no akorwo in such a scene, toni na meciria makwa ndĩreciragia mwana safe kũrĩa arĩ. Oho ningĩ nĩ acoketie ngatho nyingĩ na kũrĩa orĩtie thirikari kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩra na ithe wa mwana ũyũ ũrĩa ũregete kũmũteithia kũrera mwana wao. Niĩ hakwa no nyende thirikari ĩndeithie nĩgetha baba wa mwana take responsibility ya mwana, tondũ nĩ haritũ gũkĩtĩra mwana wĩna disability ndĩ nyika. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri ti mũrĩithi wa Kariuki nĩ akenete na njĩra nene, akiuga mũingĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene kũmũteithĩrĩria kumana na gĩko gĩkĩ gĩake kĩa tha, akĩongerera na kuga gĩkĩ ti gĩko kĩega ona hanini. Nĩ kũgĩte na ũteithio ndeheirwo mũingĩ mũno wa mwana ũyũ, ũhoro wa nguo, mwana nĩ arabatara pampers ici ciana ciĩkagĩrwo, nĩ tondũ wa gwĩthugumĩra nĩ ndĩraheagwo, ona nĩ ndĩraheagwo ũteithio wa gũteithia mwana ũyũ. Koguo Kameme nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Ndingĩenda kuga o ũndũ ũmwe tu, mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩna meciria ta macio ma gũte mwana kana kwaga responsibility ya mwana, nĩ arĩoyagĩrwo ikinya rĩa naihenya. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ Nancy Wanjiru ũrĩa ũkoretwo akĩhang'ania na ndeto ĩno oigĩte nĩ marĩkĩte kũnyita ithe wa mwana ũyũ na nĩ megũtigĩrĩra nĩ ahingia gũteithĩrĩria kũrera mwana ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Kuoneka kwa aciari ya mwana ũyũ nĩ ũndũ ũtũgĩrĩtio na gĩkĩro kĩnene, rĩu agĩtanywo gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Nyakariang'a thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Orojororok kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, ni naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.